tondu katiba turarikirie kuthondeka bill cia kumihotithia kuruta wira mwaka ucio rathirire ni kuri ona icunje cia katiba itari irarutithio wira na gutire bata tuhuthire bilioni 10 cia guthii referendum tugacoka ningi tuthii referendum wengi ningi thutha wa gacunje kia miaka 10 ni undu wa maundu maria tutonete iria ukaririo referendum no referendum tutikamekire pressure mahinda maya to mahinda maya bururi urathire icunje cia ithurano igiri cia presidency na ithurano icio igiri hari bururi ni kundu turahotomire muno kiuchumi na ni irakorirwo itindikite bururi handu hacake na tungicoka tutithikiririe bururi uthie referendum ningi gatagati twambiririe campaign ingi hiyo muno cia referendum bururi uyu miaka 5 tutiri tugiko twekera bururi uyu na riga ciria muthamaki wa bururi uyu angienda gutiga ndingionerwo mweke ciria riega na ni meciria mega magwiciria guthugundura tungithie referendum no ni tutige kumikira mahinda maya na netwiciria ura referendum tungimika twambe tuhe gicunje ya gatiba itu miaka ta 10 tumirorere yothe ikiruta wira na nigetha tucoka gwiciria kumicenjia tumicenjie thutha wa gicinda ta kia miaka 10 na hindi iyo nitugakorwo tui gacunje gothe ga gatiba na haria tungimurika na icunje iria cierirwo 20% citaiguithanirio no tuhote guciguithaniria no mahinda macio no nginya postponwo ma referendum matigikika gatagati gaka na githurano gia 2022 ni undu wa gukorwo tukimenyerera ukuria wa bururi.